Tauni-inĩ ya Kagumo kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo mũcemanio wa rũhonge rwa ũgitĩri na mũingĩ ũtabanĩirio. Thĩna mũnene ũrĩa ũtũmĩte mũcemanio ũyũ gwĩtanwo arĩ kwĩyũmba gwa ikundi iria irerĩkana irahũthĩrwo nĩ ateti ona ahũri biacara amwe na guthararia thayu. Sijui kenda ati kenda kazi yake ni kushika kwenda kuitishia watu deni. Hiyo hakuna, hiyo tumekataa. Hiyo tumekataa, na kama iko grupu inafanya kazi kaina hiyo tunaitaka tuletewe tuhusike na wao. Komishona wa kaunti ya Kirinyaga oigĩte gutiri hindi magwĩtĩkĩra mũingĩ wa gĩcigo kĩu gũikaraga na hahũ nĩ tondũ wa ikundi ici iria moigĩte atĩ mekung'ethanĩra nacio gũtigĩrĩra nĩ ciahuka kaimana. Wengine wanajificha ati ni watu wa kuuza miraa na muguka. Wengine mnajificha nyinyi mnafanya katika bus stages, tunawajua kabisa. Na ndio tumekuja hapa leo kutoa onyo kali. Mũcemanio-inĩ ũyũ atwarithia ngari cia mĩraa nao matinaga kwarĩrĩrio thutha wa kwirikana mitino mĩingĩ makĩria mwena wa Mwea iracũngĩrĩrio nĩ ngari ici. Kwa hivyo gari yako ikipatikana imefunja sheria, polisi watashika hiyo gari yako na waipeleke mpaka police station, na itaendelea kukaa kwa police station mpaka kesi ishe. Utakuja ati kusema wacha nichukue miraa nipeleke sokoni na irali umeua mtu hapo Mwea. Kaunti ya Kirinyaga nĩ kũmwe gwa kũrĩa ngari ici ituĩkanagĩria igĩtwara mĩraa thoko na kũrĩa guothe matuĩkanagĩria mũingĩ ũtigagwo o ũgĩteta. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.